Wari mubango uria watanyitwo kuhe Mbeu njithi kanya ga kwiyonera mugate wao wa oro muthenya rungu rwa ruhonge rwa Mbeu njithi rwa NYS. Undu uria waheire ingi yao mwihoko muturire-ini kuona ingi yao matiari na mawira ma kuruta. Mbeu njithi makiamukira mutaratara ucio na makoretwo makiruta mawira matiganite rungu rwa ruo. No gukinyiria riu amwe ao mari na maruru kuona matikoretwo makirihwo kwa ihinda. Tunataka pesa. Undu riu ukoretwo uri rwimbo gwitia mbeca ciao thengia wa gukorwo marutite wira uria mahetwo. Nyamariko ira tucamanitie nayo ni gukorwo twoimaga handu hanene tugathie maguru wira bari wa githimo wira bari murito wa gutheria nginya siwages na nginya umuthi tutire tuona hakitu otati kuya bango gathio gatheritha kabande bangani waku gathio gatheritha ka ukaruta murito muno kinokano gapiuru utaona nduketha kutaga wira gwakinya mucie twina thina ruhonge-ini rwitu rwa yuthi tandu twarekio ithuĩ twi Mbeu njithi gutire hingo tungicoka gukira na turarekio ni aria mekite ati aria niaru magetongia na mbeca cia ana yuthi. Thengia wa macio kigina kiria makoretwo makigirwo matire mamenya uria gitwarithagio kana no ukiramataga. Dedani Gashigu na Joseph Kifugi ni atongoria gikundi kimwe gia kuma mwena wa Gatanga. Koguo nitwenda thirikari gitwire atiriri yuthi aituri agatanga na mugumo-ini ri metirwo nigetha mateithie mihuko ya mundu kana nio meteithie. Koguo nitungira kumenya ciathire muhuko wao. Munene itu agikorwo ariri His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arorende twino yuthi ni watucokanirie hamwe niguo twikurie na ni turemetwo riu nikio rona yuthi nyingi ni athomu na twira magite ni gukorwo muraheo mawira mworo mwikio mweka mbeca igathie. Kiriro tagiki gikiguika mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu. Njuguna wa Mbeu niwe utongoragia gikundi giki. Ni tuona kora nginya muhecimi wa Guku wa Kive na tukamwira uhoro wa mbeca eno na ofuiti ni wega biu uhoro wa mbeca ici na wega twira aratuhete giende kia end of mweri ugithira ati nitukunengerwo mbeca iriko nitukunengerwo mbeca ici. Mateta maya makiguika kuma kaunti ya Nakuru ariru marauga uhoro uyu utwikite o kiriga. Hizo tamu tatu sijaripoa zote na afu kulikuwa na savings sikupata, nilipewa nusu. Mimi ninadai mshahara yangu juu nilikuwa nafanya kazi mpaka nikajifungua na baadaye nilipata mtoto nilikuwa naingia kazi na karibu wiki 5 sikupata mshahara wangu. Makayama ya Mbeu njithi mokite riri kuratwika atongoria amwe ya ruhonge ruru manyitenene na itang'a ni makoretwo makiungumania mbeca cia ruhonge ruu amwe yao magithitangwo na ngukumio. Ni ruo runene na kigiriko kinene kuri Mbeu njithi aria ona thengia wa kuruta wira muritu mbeca ciao ciathire mihuko ya andu atare. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.